nĩ ceceni ya Inooro TV. Kabisa riru rugabiru tukamenya ithane ria kinya tu ikare thi tuote kamwaki tutere tage turanie bururi wikarite atia ni maundu mariku marathie na mbere na muno makiria ri indo ciku na ikugayo atia nikio muthe ndira twaririe kaundu ge ukoga kihanika mweri uturorete mweri wa kanana undu wa bata muno makiria utari wa andu hihi ni ugutarwo niki gigutuma utarwo na indo ri igayagwo atia utarani wa andu ni ukoragwo ukirehe kana ni ukoragwo ukirorwo rire indo iragayo muno maundu maria ndira twaririe tondu utetiona wahurwo na ateti matwira horo wa 2022 kiria kiri na bata muno makiria ni wira urutwo na wira ucio kurutwo na indo iria ikugayo thiini wa county thiini wa icigo cia bunge thiini wa ward ona thiini wa bururi jitagwo Francis Gachuri njoke ni mukoretwo na kiumia kiega andu mari guku agiona matari makorwo kirirembe muthenya wa mwethe mari guku ni tugukorwo tukimanyita ogeni nigetha matwire makoretwo magikatia na twariririe direct ino na njira iria yagirire na tondu tugaga visitors first yageni mbere deputy governor wa county ya Kiambu ari guku ndagitari James Nyoro karibu sana ngiburo ndule warire mbura mutongoria ndoga kurire mbura na tukurire mbura biu kabisa ndiraikara muno riguko ndi guku riu uhana muno riu koguo riu ikare roreire uri guthia na Nairobi school koguo umenyerere muno kumona rais kwi mundu witagwo Magoha guku gutire na mbuni na ariganitie na kanini kega mubunge wa kuma kuria Kieni tumwita Kieni 1 karibu sana kanini thank you muno Gachuri na joe mweke gukigeithia eroreri yothe akiririmbe na nituroragirwo muno njirigite kuhurirwo thimu mundu ari wa America kanjuria nikio muthe tutana kuona kiririmbe koguo ni tukoragwo tukifuata muno na tumageithie muno na muno ngira gukigeithia akuria gwakwa Kieni kwiragwo hingo ciothe ndege ingiriganirwo ni runway haria yombukiiri uguo pilot yari kure iguru ariganirwo ati ni hari runway ndege yo harurukaga ta kigutha riu ndirenda kuriganirwo ni Kieni tondu Kieni ni ku runway yakwa na hingo ciothe ndege na ni ndaikara ngiririkanagia arata akwa matongoretio ni ndinde and especially ara me form 1 ndege ndeikaraga iguru kuria muno ni thiaga runway na iri gucoka icokaga ta riu ndege ya Kenya Airways yambagiriria thabari ciayo kundu gwetagwo Kenya ya Dubai yambagiriria thabari yayo Dubai koguo na ngithiuruka kuria guothe rithiuruka no nginya ricoka runway yakwa nigiako mundu gwetwo Ndindi wa Nyoro ari guku na kino makuma kuria kiharo karibu sana thank you muno Gachuri na umuthi ni ndathianga na ndatumwo na ngo nyingi muno ndageria guka na imwe haha imwe ndagitiga haria nja nyambiriirie kanitha witagwo wa Maragi Catholic Church ndacoka ndathii Gatheru ndarikiria kanitha wa ICK wa Kibu tondu kaingi ni tuthianga gugu Gachuri ona tukihunjagirio ithuĩ nĩ twendaga kũhoerwo maingĩ nĩguo tũgaikara tũrĩ njeci njega na mũno makĩria na gũtukana na andũ a kĩharu nĩ tondũ hingo ciothe watukana na andũ arĩa ũtongoragia mũno makĩria na nĩ ũthomaga ũgathiĩ ũkamenya he itawa rĩrairwo handũ ta kũrĩa Gĩitwa twekĩrire matawa marairwo mothe nĩ mũndũ na nĩ tũkĩoĩ andũ aya maiyaga ti mĩkora atĩ ĩno ya gĩcagi acio no andũ arĩa mekĩraga matawa ta macio tondũ gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩ macini cia mũthemba ũcio nĩ wĩkinaĩ koguo nĩkĩo ona tũgĩthianga ũguo Gachuri ona waigua my brother Mathenge akĩaria nĩ wega mũndũ gũikaraga agĩtangatangaga especially gwake nĩguo agathiĩ na mbere na kũmenya mathĩna marĩa marahĩngĩca andũ tondũ wĩ mũtongoria nĩguo maige raini ndakuona ũrĩa wekaĩ no ningĩ nderirwo nĩ mũndũ gwĩtwo wakiri atĩ teti mathiaga kanitha nyingĩ kiumia tondu wa mehia kuingiha muno kanini kega karibu sana asante sana na nyambe nyite ndagitari governor ugeni ni kahinda kega at least ukite tugikaria na njira kumigwa hindi ingi no kwari kiroko na hindi yo ni agwetirio undu wa bata muno tuire tugaga ha undu wigie budgeting ni ugire atiriri ati ministry ya ngirigaca ebehavior ta gutari gwatuika devolved and no problem ya tukoretwo nayo na niguo aheshimu aya kanini kega na Ndindi Nyoro matari mahota go sort out ndina ngo nyingi muno to ndikiriga na cia kuma gwitu matura-ini na mingi no ndimwe kahinda kariho ya mwarimu wetagwo Helen Waweru wari mutongoria kuria cukuru wa Gandu aranjirire ni urutaga wira mwega muno agugeithie muno kuri uguo kiumia giki kurari na kiu kingi kirathirite kurari na maundu maingi no ni kurari andu marauga kwina njama
ya kumainurania ugo garigwo tutire turakimenya uhoro wa mahari ukiri no kakirigwo kana hihi ni uria kwari kahe karia karithagia kauga gatindaga kiuga ngari na gutiriki niguo na riria ngari yokire ri utiamenyekire ati ni ngari ya kiria ya ma. Okay, munyako uri ho ni ati uthuthuria no urathi na mbere na tuko tugikia maitho kuria kwa DCI nigetha tukimenya moimirira. Riu ri umuthi ndienda twariririe cia tanga ngakieleweke ngao umuthi ndienda turania atiri tondu niguo gutaranwo mweri uyu ukite ri na mbeca nyingi muno ni gukorwo ikihũthĩrwo bilioni o hakuhĩ 18 gitumi gia gutaranwo ni ki na ndagitari tondu ni ukoretwo wi maundu-ini mau megie uhoro wa mibango planning fata wa mundu gukahingura murango wake areke andu aria maratarana maingire gwake ri ni uriku ni thengio muno tondu ndaigua mukiuga ati ni mukire na ngona ni ndona njuria ciakwa ciiko ni ona ni ngukera gucokia ngatho twatinda kuria hakuhi na kwanyu gwitagwo kahuho nikuo tuguthoma no thomire kanitha umwe ndiuma na mehia maingi riu ri census ni kindu kibata muno tondu reke twambiririe undu umwe utonga wa bururi yani kindu giothe kia bururi kingikirwo value nigetha kimenyeke mabururi mamenyeke matongete atia ugayanagio na andu aria me bururi ucio ugatuika atiriri tungituika ati no tume bururi uyu tuthie kundu gwitagwo Pluto kana kuria kungiri mundu angikua ki gitagwo per capita ungikua ki giukaga o mundu wi thiini wa bururi uyu turore mbeca iria ciothe indo iria ciothe bururi uyu iganio na andu iyo niyo itumaga mabururi matuike America iguru tondu andu aku mangikua mbeca nyingi aria angi methi riu taru guku gwitu ni uwi tungitua kugayania ndiuyu wekera mathire ungiinukia $1,000 na magana manana is about $1,800. Okay, ciringi ngiri igana ria ite cia kuriha kana cia gukua icio nicio tungigania guku tume guku tuge ni twathie ri tugane o mundu athie ri icio nicio no riu ri tungikwa turi anyinyi ri riu turenda gukohoro wa census tungikwa turi anyinyi ri utonga witu wi muingi ri niguo mbeca nyingi ithu tungikwa twina mbeca nyingi uhoro-ini wa mipango ya kubanga uhoro wa mirimo kubanga tari turari uhoro wa cancer tumenye cancer ingirite atia thiini wa population ya Kenya uhoro wa kumenya uhoro wa urimi taru turorania kana tuku import bebe ka tutiko import tungihota gukorwo twina bebe cigana atia tondu taru census ino ina question ya gwikirwo ya ungirigaca ucio naguo ni undu umwe wa gukorwo wi thiini wa census koguo urahingura murango waku nigetha wona waheana ndeto irio kuheana igacoka guguteithia mipango-ini ya thirikari mbeca-ini irio kurutite cia tax. Very good. Na ngodaga twanjirie na ndagitari nigetha njoke ngurie kiuria giki gĩa kanini. Hindi ringi gwataranirwo mwaka wa 2009 ri ndaiguire atongoria a gicigo kia Mount Kenya mauga ni mwaicirirwo ati ni mwakungirio wara mwakungirio niki na mwamenyire ri thank you Francis na gacuri na njuge uhoro wa gutarana ti hindi wambiriria ona hingo ya Jesu Jesu ni atareirwo Nazareth ndoigwe mahitanagia Jesu guciarirwo aciarirwo Bethlehem no gutarirwo atareirwo ki Nazareth tondu gutarana hingo ciothe kwi bata na ndagitari gavana ni agatariria wega gitumi kiria gitumaga andu matarane Kenya kwa nataranu no gutaranwo gwa Kenya kana census ya Kenya yekagwo ni undu wa itumi mwanya ungiririkana hingo yo hingo ya tene hingo ya Moi gwataragwo ukaigua ruriri ruru ni ruongererwo population yao nigetha matuike ni makuhiririe Gikuyu na Gikuyu kaigua ni kianyihanyihio no census iri irari critical kuri ithue ni ya 2009 na andu matioi census iyo ni critical tondu no ngirora ya 1989 tutikoragwo na official record census ya 1999 ndiarutirwo officially ati niguo andu maikarite though ni tuli figures but census ya 2009 yari critical no wa maundu meri na hau niho twathirwo mbere tondu ni kwagayanagio o hingo ciothe kuri gutaranwo ni gukoragwo na kindu gitagwo delimitation of constituencies constituencies ni igayanagio ugai wa mihaka ni wikagwo ringi ona twina ma twarikia census ino ya mwaka uyu na ni results ni ikauma by December ni tugakorwo na delimitation ti necessarily kuongerera constituencies no constituencies ni ika arainwo wega nigetha constituency ta yakwa na constituency ya Ndindi Nyoro haha iria nene muno thiini wa Mount Kenya cioneke uria hihi ingihota kugayanio ciongererwo wakeri na very importantly ni kindu gitagwo kugaya resources tari ugitara counties
na ngũgwe kaunti izigire kaunti ya kundu gwitagwo Mandera na kaunti itagwo kundu gwitagwo Turukana andu mega population kanini muno ro ni meongereire mahego mbeca nyingi muno gukira Kiambu na warora andu aria me Kiambu kwina andu aingi muno koguo per capita ni kuga o mundu mbeca o mundu angigairwo mbeca ciake per capita ya Kiambu ri ni nini gukira per capita ya kundu gwitagwo Turukana koguo mbeca ri itumagirwo mundu wa Turukana ri atumagirwo mbeca maita matatu nyingi gukira mundu wa Kiambu koguo andu acio no wone makigia barabara nyingi no wone makigia maundu mangi magacoka nginya makongererwo mbeca ingi cietagwo equalization fund koguo critically this time tutikuga already ati rũĩ nĩ runire rita rĩ tukahingĩrĩria mbere ya rũĩ runĩte Mheshimiwa Ephraim nĩngĩrĩkia nĩ athire igoti-inĩ already rĩrĩa kũhĩtanire tondũ population ya gwake rĩ mathĩra hikahinda kau rĩ yarĩ 100 in 1999 population yarĩ 148,000 yakinya 2009 rĩ ĩgĩũka 149 ati koguo mathĩra kuongererekire andũ na andũ 1,000 kuria kũngĩ thutha wa mĩaka 10 maheni matheri kũndũ gwĩtwo Mũkũrũ-inĩ population yao nĩ kũnyiha yanyihire na nĩ kũnyiha yanyihire kũndũ gwĩtagwo Uthaya na nikio nginya Uthaya ũmũthĩ kwĩragwo Uthaya Mũkũrũ-inĩ na Tetu ciragwo atĩ nĩ protected constituencies no nĩ ũkora wekĩtwo oro tene andu ao makinyihio andu aitu metwo rita rĩrĩ tutigocoka Gitonga maita maingĩ uiguaga andu makiuga gutarwo gutire na bata in fact na nyonaga kĩrĩa gĩ bata mũno andu mekĩraga bata mũno nĩ gutarwo ta aikia a kura no tigutarwo andu ya gwĩciria niĩ ndĩ ũmwe wacio mokaga gũtarwo rĩ gũtirĩ na bata haswa bũrũri ũyũ tondũ ũndũ ũmwe mati demonstrate uria mekite na statistics icio na data yo makoragwo nayo kana data no marenda kuungania ri ni atia maremetwo ni gwika tondu matiri na data updated tondu bururi o general hotu-ino gutiri planning ya bata tukoretwo tugika bururi uyu twathie okora twathie kindu ta gigwito census mainly focus yayo tive ona timono gutara andu ni gutara ni uria gukugia na project mahuthire mbeca bururi uyu twatuga gwika census ri tutire na mubango uria detail tukubiungania tucoke twambiririe riu kume update regularly handu ha gutura tutaranaga uria twataranaga 1969 umuthi uyu mabururi party nyingi cia bururi uyu gutire matiota ku register andu aria makua kana andu aria mekata kana andu aria maciarwo census iyo nge erega gwikwo ri yagirirwo ni gwikwo atianga utuko umwe kana hi yagikiretu ekirwo over miaka thuko ithano koguo movement thuko icio ithano ri definitely andu mamuvire muno koguo na data ĩrĩa tugucoka kungania ri ti data accurate is very inaccurate. And then a lot of this information turogari tukungania andu micini ri ngirigaca na andu ri ni information ĩngĩũnganio as you know regularly not an event ni mureganaga na not an event tureganaga na andu muno no rekutana ba kuregana na Kenya Bejuka head ndathikiririe Director General wa Kenya National Bureau of Statistics ruhongere rwa kwa rukiruta wira wa gutarana akauga ati rita rĩrĩ matigutara andu manually ĩrĩa andu mataragwo na karamu na karatathi rita rĩrĩ megũtarwo electronically na macini ta karĩa tũrahũthĩrire hĩndĩ ya huduma number ndikĩũĩ kana nĩ gũgĩcenjia maio mau mwairwo matigakĩiywo rĩngĩ wa mbere nyamũ ĩyo tũratara nayo ti biometric nĩ macini kuga atĩ handũ ha kwandĩka indo karatathi-inĩ ũrĩthiaga ũkinyĩte in ka iPad-inĩ kau ĩtagwo computer assisted way ya gũtara andũ na nĩ ndĩreciria nĩ gũkorwo ikinyihia between time kuma rĩrĩa kwanjia gũtaranwo na kũgĩa na results tondũ rĩu mbere ũrandĩkaga karatathi-inĩ ta gaka mũndũ ũngĩ agathia agaikara thĩ ageka ũrĩa ũgakorwo ũgĩka kũrĩa macinani no kĩũria kĩnene ndakena mũno na ũnjĩtĩkĩrie harĩ ciũria icio ũkũrĩtie hau mbere wa mbere tũtaragwo nĩkĩ na wa kerĩ then gũtarwo arabu na kĩndũ kĩa mbere mũno nĩ ngwenda kuga atĩ gũtaranwo ti hĩndĩ kwambĩrĩria Kenya turatana rita rĩa kanana rita rĩrĩ bũrũri ta US utaranĩte maita 22 noguo Gitonga rauga andũ matingĩtarwo kũringana na ũrĩa andũ maikaranagia thĩinĩ wa thĩ even UN ona nĩ recomendaga andũ magatarwo na magatarwo kwa mahinda mahanaine wakorwo ni after 10 years mabũrũri mothe magatarwo after 10 years na mũndũ no yũrie nĩkĩ tarĩu ũngĩrora ciũria iria ikoragwo ikĩũrio hĩndĩ ya census mũndũ ona orio nĩ kabira ĩrĩkũ na ũikaraga kũ kĩũria kĩmwe ũragio nĩ harĩ ũkinyĩtie gĩthomo nĩ ũragio ũhoro wa mahiũ maku makandĩkwo nginya ngũrwe nĩ cigana ng'ombe nĩ cigana wĩna ngui cigana
maundu ta macio wina ciana cigana ni tondu riri mbere ya bururi yambitie kugaya keki ona tiga kugaya keki gwiciria uhoro wa ukuria wa bururi ndungiciria uhoro wa bururi utaui census itumaga atongoria na nginya ithuĩ ikari a Kenya kwimenya wa mbere ukemenya bururi wa Kenya uhana atia turi na andu mwena uriku na uria gutari na no haria ngwendaga muno guka ni atia after gutarwo ri data yo thirikari ikameiga ri ihuthikaga atia taru ngerora formula ya kindu gitagwo revenue commission for revenue allocation formula yao 45%. In fact ona kiuga gogo re hena graphics ndenda gwikirira hau nigetha andu mahote guthikiriria uria urauga exactly 45% ya uria mbeca igayagwo igithie Murang'a igithie Mandera igithie Kiambu iroraga uhoro wa uingi wa andu gicunje kia 26 gikaiganania itagwo equal share wathie ni gicunje kia 18 na kio kigayagwo kuringana na ukia poverty index wagacoka gathie kia muico kiria gitaraga land area mugundo uria uigana na kio githiaga 8% na ndona no wacionania haria na ngwendaga wonani uria nani ndegeci uyu ta kuonania asa ngwendaga nigetha ni andu maigure kana muone no urio mbere leo maundu macio mateithagia atia na gutoro kurateithania atia gacuri riria watarana na wanengera revenue allocation ni mbeca maroraga maundu maya makagaya mbeca cia bururi wa mbere ni uhoro wa ukinyaniria service delivery uria turaheana utungata service delivery yo ya gicunjio gia 61% kiuria mayaga ya mbeca kindu 64% sorry na kio gicunjio gia 31% na hau niho ngwenda tumurike muno ndereti-ini ino ni kindu gitagwo development distribution tondu wathie kiu ndagweta mbere kia kuheana utungata ni uhoro wa ugima wa mwiri ni uhoro wa agriculture na maundu maria mothe maheanagwo ni county marorereirie uingi wa andu kana maheagwo mundu kiumbe wakeri ru haha ndathie ha distribution ya uhoro wa development na niho twakungirio wara haroragwo uhoro wa landmass mugunda uigana atia tondu ni mataraga utungata uri uraheana wi thirikari ya county kana mundu ni agubatara ume haha athie haria kana county ni kuma haha ithie haria no most importantly ni maroraga kindu gitagwo ukia poverty index na hau niho kaingi tuhenagirio ni tondu tari ngirora ndereti ikoragwo ithiini wa bururi wa Kenya andu moi andu a Mount Kenya region ni itonga theri na ningi tukahenia ati wathie na kuria kungi North Eastern na kuria kungi ugakora ni andu athini koguo no nyende kwira andu aitu mundu ni atige ku exaggerate muno ati wandikage ng'ombe ona utari ni itarirwo tondu indo cio ciothe riria ciatarwo formula ciikio computer-ini nicio nditamainaga kana mundu ni mutongu kana ni muthini na ngehinga hau ndereti iyo ri hatire kihoto na kimwe ati wathie ni county ta Turkana ina andu ngiri kindu 900 population yao yothe maheagwo bilioni 11 woka ni county ta Kiambu mena kuringana na 2009 mena population ya 1.6 million na maheagwo bilioni 10 wagayania andu mundu aheagwo mbeca baribari guku Nairobi tugacituranira twakinya Murang'a mundu wa Murang'a aheagwo milioni ngiri 7 mundu wa Kiambu aheagwo ngiri 8 mundu wa Nyeri aheagwo ngiri 8 no mundu wa Isiolo aheagwo ngiri 23 mundu wa Turkana aheagwo ngiri 13 ucigaite per capita wathie ni mundu wa kundu ta Samburu na aheagwo ngiri 20 hau niho turenda tuigananie tondu kaingi andu aria matarirwo magitarwo andu ngamira na miti riu nikio monekire mari aingi naguo tonga wothe uthiaga mwena wa kuregana na muthuri uyu ukireganaga nake ucokie na ihenya kiuria giki kia riri by the andu othe agicigo kia Mount Kenya ni atongu uguo ndindi arauga kana kuhingica andu mehingica tia tongu na no ngwire horo wa kuruta Kiambu poverty index ya Kiambu ni 26%. Yani kuri andu igana rimwe ri andu 26 ni athini wacoka warora tondu uthini no kuga ati ni kuma level ya mbeca cigana ona ri warora magnitude ya uthini wo wenyewe ri wahota kumaka ati uthini uria wi Kiambu ni muingi gukira uthini uria wi Siaya tondu wiga 26% ni athini ri kana andu 26 thiini wa igana ri ndunoiga uthini ucio uthiete nginya ha no wonder ni uraririkana Mount Kenya region na Central gugiko andu makiambiriria gutiritwo horo wa ndutu na andu meciragia ati gutingiko kwi ndutu thiini wa Central koguo magnitude ya poverty thiini wa Mount Kenya region ni very high no thina ukire riri
thĩinĩ woka thĩinĩ formula-inĩ ĩyo rĩ ĩroya 26%, no ndĩrarora magnitude ya thĩna. Ta rĩu Kiambu rĩ karibu kĩndũ ta 30% ya population iraraga ĩtarĩ na gĩa kũrĩa. Ũngĩthiĩ ume Ndeia, ume haha Gĩkambura, wambate Ndeia yothe, ũcoke ũthiĩ Gatuanyaga, ũrorete Ngũriba, andũ acio nĩ andũ mena thĩna mũingĩ mũno. No rĩu rĩrĩa kwerwo Kiambu rĩ, tondũ Kiambu nginya donors matikorwo mekuo, tondũ moiga Kiambu nĩ gũtongu, tondũ maroka haha Kiambu road Rinjwe mageciria guothe kũhana kĩ. Koguo rĩ formula ĩno rĩ na ngwendaga gũcoka ngwĩre atĩrĩrĩ harĩa twehithĩirwo rĩ, uririkane wega census ya 2009 2010 gwathire atia tukiga constitution ire introduce 47 counties. Already andũ amena figures iria makukĩte 2009 gũgĩũka rĩu revenue allocation formula ĩyo ya population already nĩ matũiyĩte population tondũ nĩ matarire ngamĩra na ithuĩ twatarire andũ wanyita. Haya ithuĩ tũrĩ andũ atũrĩku mũno twendaga kuonania tũtirĩ athĩni ũguo ndĩndioiga. Koguo no tarĩ ng'ombe ũkoiga wĩna igĩrĩ. Koguo poverty ya 26% ndĩra reflectwo. Wa kerĩ formula ĩno ya revenue allocation ĩgĩkĩrwo landmass. Ũngĩrora Turukana nĩ ta centro ithatũ. Rĩu yekĩrwo landmass thĩinĩ wa allocation ya mbeca makaheo 12 billion tukaheo 10. No ngwenda ku disagree na mũndũ gwĩtwo na rĩrĩ. Nĩ important kuga atĩrĩrĩ. Data ĩrĩa tũcollectĩte nĩ teithĩtie na planning ya bũrũri ũyũ. No ũrĩa ĩkĩte rĩ ithuĩ bũrũri ũyũ nĩ twa politicize nĩ twekĩrire ũteti kĩndũ gĩothe twatua kuga. Okay? Na hau hope nĩ tũgũka. Nĩ tũroka. Na tondũ wega horo wa 26% ya poverty na niĩ mũndũ ndĩna poverty nake piũ. Nĩkaro wanyina tondũ kanyamũ-inĩ gaka aranjĩra rĩu poverty yakwa nake ya kũrutira igana nyambe njikĩrie twambe twendie hanini. Coke.